Kuri na ihoru itura-ini rĩrĩa Gĩthima mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mwanake ũhingũrĩte handũ andũ mathiaga gũthaka na kwĩruta gũthaka mũthako wa ndati kũhũrwo nĩ abitha wa borithi na njĩra mũingĩ ũrauga ti ya kĩhoto. Martin Mwaura nĩ mwanake ũrĩ na ruo rwa ngoro na meciria thutha wake kũhũrwo ũru na mũtĩ ũrĩa akoretwo akĩhũthĩra gũthiĩ naguo thutha wake gũkorwo na mũtino ũngĩ wa barabara hau kabere. Nĩokĩte harĩa hakwa ndati-inĩ kĩndũ thikũ ta ithatũ thiru akĩnjũria kana ndati na marũa ngĩmwĩra nĩ beginners marathaka ndati ĩno no akĩnjĩra angĩkorwo nĩ beginners rĩ we ngũrĩra cai atina thĩna niĩ ngĩmwĩra ahũre patrol acoke baadaye nĩ kũmũgũrĩra ca. Abitha ũcio wa borithi ũrĩa kũrerĩkana warĩ mũrĩu nĩ athire make no thutha wa thikũ ithatũ akĩgĩra mbeca ciake no rita rĩrĩ okire na marakara. Andunya mũtĩ my walking stick tondũ kũrũ gwakwa nĩ kunĩku ndĩigua wega nĩguo aningire ngĩgwa thĩ akĩninga rĩngĩ na rĩngĩ nĩguo mũtumia warĩ hau ũguo haha Gĩthima nĩguo augire mbu arĩa marĩ ho makĩmũnyita ngĩhota kũũra. Mwaura ahota kũũra athire kwao na rĩrĩa nyina onire nguraro iria arĩ nacio akĩhũrĩra ariũ nyina na Mwaura nĩguo mamũtware thibitarĩ. Mũtwe wakwa nĩ mũgũthe maita matatũ na nĩ ndumu ithatũ raini ithatũ gũtũ na magego maya no nginya marutwo nĩ ndona gũtũra kũimbĩte na magego magũkũ na kũgũrũ gũkũ bado kũrĩa kunĩku nĩ arenjĩkirie injury ingĩ. Mũingĩ wa itũra ũrĩ na kĩmako matekũmenya kana gĩko ta gĩkĩ no kĩhanĩke rĩngĩ ũthuthuria mũrikĩru ũngĩaga gũtabanio na abitha ũcio wa borithi atacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ngwĩciria mũraiya akoragwo aikarĩte o ũguo atarĩ na kĩndũ gĩa kwĩgitĩra no mũthigari nĩ akoragwo ena hinya tondũ nĩ akoragwo na mũcinga na mũcinga ũcio rĩ nĩguo ũhoti wake wangĩkorwo mũndũ ũcio nĩ aramũkĩria hinya no ti gũtuĩka atĩ anyita mũndũ ũcio nĩ kũhũra ekũhũra. Andũ nĩ mamakĩtio nĩ ũhoro ũcio itũra-inĩ rĩrĩ na ũndũ ũcio nĩ ũbatiĩ nĩ gũkinyũkĩrio ikinya tondũ maya nĩ maũndũ marĩa maronekana thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Mũnyũ twĩna police station nĩ ithatũ na twĩna njera njiganu cia thigari kũnyita andũ aitũ na kũmekĩra hau no ti kũmahũrĩra bara na kwenda kũmoraga barabara-inĩ. Mwaura nĩ ahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi na rĩu arakinyĩra kĩhoto gĩa gũtũngio nguraro aterĩgĩrĩire na OCPD wa Thika irathĩro augĩte nĩ manjĩtie ũthuthuria. Ira nĩ tũrathire tũrariboti kesi ya borithi na ndĩrathi ndekwo fresh treatment thibitarĩ no nĩ ngwenda kũmenya mũthigari ũcio nĩkĩ anjũragia kana nĩ cai ũrĩa ndamwĩrire ahũre patrol ndamumire akiuga akĩkĩra ngiraji kana nĩkĩ gĩatũmire ahũre. Ripoti imeandikwa statement kadhaa ile yake na washahidi kama watatu wameandikiwa, amepewa P3 aende hospitali, so tunafanya uchunguzi tujue ukweli na mtu akipatikana na makosa atapelekwa kotini. Kwa ihinda rĩrĩ Mwaura arahonia nguraro iria arĩ nacio na mwĩhoko wa gũcoka nduka-inĩ yake ya ndati. Ihoya rĩake inene kwa ihinda rĩrĩ arĩ atĩ gĩko ta gĩkĩ gĩtikahanĩka rĩngĩ.